Makĩria ma MCA 50 kuma kaunti 30 bũrũri-inĩ megũcemanĩtie Kiambu makĩenda gũtaũrĩrwo wega watho ũyũ ũrĩa ũretwo Ward Development Fund, kũrĩa marutĩte mũkana wa kũgomera ciikaro cia mbunge wona waga kũhatũkio. Nigetha ũhoro ũyũ ũkinyĩre wobici iria ciagĩrĩire, tugĩte atĩ session nĩ tũkũrũgamia, budget nĩ tũkũrũgamia, nĩ tũkwĩra National Assembly mathiĩ maregane na Agnes Odhiambo. After second kumenyekana tutiracoka assembly nginya bill ĩno ĩtuĩke ya kũhĩtũka. Controller of budget nĩ erwo watho wĩ nene, we wĩra wake nĩ budget, mbeca no nginya cionekane tondũ no nginya tũigue devolution nginya kũrĩa thĩ kwĩ Wanjikũ. Oho nĩ maugĩte atĩ nĩ makoretwo makĩhinyĩrĩrio nĩ mangabana, kuona atĩ aingĩ a mangabana aya marekagĩrĩria kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere o kũrĩ wodi cia ma MCA arĩa mamanyitaga mbaru hĩndĩ ya gĩthurano na makaga kũhe mbeca kũrĩ wodi iria ingĩ. Nĩ tũkahingũra deski ĩrĩa ĩgakorwo ĩkĩ receive views cia ma MCAs kũringana na bill ĩyo kũhĩtũkĩra nyamũ twĩtaga petition. Na niĩ ndĩ ta nominated nĩ ndĩramasupport tondũ ona niĩ ndĩrĩ o Wanjikũ na nĩ ngwenda kũigua matunda ma devolution ndĩ harĩa thĩ biũ. MCA acio ningĩ nĩ maugĩte atĩ nĩ magũthundũra mũtaratara wa kũrogota irore 1000 nĩguo kũũria mangabana manyite mbaru mũbango ũyũ. Nĩ wĩiru marĩ naguo, matiarĩ na gĩtũmi na matiarĩ na kĩigĩrĩrĩki gĩa gũtũma ndĩkahĩtũke. Kĩrĩa gĩgũtũma mũikari wa kawaida kana MCA wa kũu wathurirwo nĩ mũingĩ nĩ asapotaga gavana agĩetha gĩtĩ kana ndamũsapotaga, kĩrĩa gĩgũteithia mũndũ ũcio nĩ Ward Development Fund tondũ ndĩgũkorwo ĩgĩtigithũkania kana gũkũ kwarĩ kwang'ania kana gũkũ kwarĩ kwang'ania. Treasury hĩndĩ ĩno tũrarĩ na kĩndũ gĩtagwo public participation nĩ ĩrokire yaregana na watho ũcio, na rĩu niĩ ndamera niĩ thĩinĩ wa Senate nĩ ndĩ gĩturwa, ndĩ deputy chief whip, koguo no mũhaka rĩu manjĩre nĩ atĩa ngwĩka tondũ ndingĩthiĩ mũgarũ na ũrĩa thirikari ĩkuga. Rĩendekithia rĩrĩ rĩngĩhatũkio, o wodi ĩrĩamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ kĩgĩna kĩa ũthii wa na mbere, mbeca iria kaunti ciamũkagĩra o mwaka wa kĩgĩna kũrĩa MCA aya maugĩte nĩ kĩguni kũrĩ Wanjikũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩrago wa Mũnyũ.